Itua rĩa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra maĩ bũrũri-inĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa kahinda gatagatĩ ga kambuni ya maĩ ya Mathĩra na aikari a mwena wa rũgongo rwa Mathĩra rwa Magũtũ makĩgucanĩria kĩhumo kĩa maĩ kĩa Ragati. Aikari maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ matarĩirie ũrĩa mũbango ũcio wa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra maĩ ũkũmaguna. Kumania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwambĩrĩria rationing nĩguo aikari a itũra rĩrĩ onao manyue tũmaĩ maigua ũrĩa tũmaĩ tũcamaga tukiuma mĩberethi-inĩ yao. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ matetetie kambuni ya Mathĩra nĩ kwaga gũtĩa itua rĩa igoti na kũmaima ũtungata ũcio wa bata. Kĩndũ kĩa kũmakia nĩ atĩrĩrĩ, MD ũcio wa Mawasco nĩ aregire kwaranĩria na officials aitũ, nĩkĩo tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota ku implement order ĩyo ya igoti tondũ andũ aitũ matirĩ maĩ ma kũnyua. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kĩharo-inĩ gĩa Kanjũri mwena wa Mathĩra, Lucy Njũgũna wa kuma Walma augĩte mũbango ũcio kwambĩrĩria o rĩo. Igoti mwena wa Nyĩrĩ nĩ rĩrĩga kũruta watho kũrĩ kambuni ĩyo ya Mathĩra gwĩtĩkĩria aikari makĩria ma 3,000 kũhũthĩra maĩ mau. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.